Kwa makiria ma miaka 20 giko giothe kiria gikoragwo gikiunganio mucii wa Nairobi marigererio ni kiara giki kia Dandora kiria ni makiria ma muigana wa eka 80. Kiara giki gikoragwo gicigo-ini kia ubunge kia Embakasi North kiria kwa ihinda riri kirugamirirwo ni mubunge James Mwangi Gakuya kana na ritwa ringi Bazenga o ta uria oikaine ni andu gwake. Giko giki gikoretwo kiri ugwati munene hari ugima wa mwiri kuri aikari a Dandora na nigicungiriirie kuhotoma kwa ugima wa mwiri kuri aikari aya aria momagiriria muruki muru ona gasi iria ikoragwo ikiuma giko-ini giki. Giki ni giko na gikirutitwo kuria kirutitwo tondu gitigikarania na andu. Koguo kuria kiagire guteo ti kuri andu makoragwo. Giko kiagire guteo kuraihu na andu. Ugithie Kenyatta he ward ikoragwo ward number 14. Ni andu agwakwa ati merimu ya githuri do mathina macio marehagwo ni thina wa kugucia giko gia takataka. Gikeno kia hongo tikio kia Rwigi ni amu eno no wabici ya andu aria marokaga o muthenya gwetha uboco wao wa o muthenya. No riu thirikari ya kaunti ya Nairobi inyitanire na thirikari nene ni yanereire kwambikwo kwa mubango wa guthondeka thitima kuma kiara-ini kiu undu uria utanyitwo kwambiriria mweri turorete na njira ya kwaraniria na andu aria meyethagira uboco kiara-ini giki na gucoka kwanirirwo kwa aria mekwenda kandarathi ino maikie ihoya riao. Uhoro wa takataka na giko Nairobi utire cira munene ukirite ucio kuringana na thirikari itu tondu twacagurirwo tondu ntwariria ni tugutheria Nairobi nikio turenda factory yambiririe gucina garbage area ya Dandora ituike muhu. Turathondeka factory ya 40 megawatts plant kuria kundu gwitagwo Ruai na already ni tuku mweri 11th January mutukamwita tuki-announce expression of interest. The technology is there to convert that into a sanitary landfill that can now also generate energy. And the energy generated, we've always estimated in the designs, 20 megawatts of electricity or 30 megawatts of electricity. That is a priority. Ugithiete Egypt, uthie Japan, uthie kuria kungi takataka icikaranagia na andu. No ndungikora munungo wa takataka ona hanini. Takataka ici ni guthio ithiagwo. Ciathio ikeheria thina uria cingirehera muingi. Koguo na ithuĩ tutiroria maundu manene. No uria takataka ici cingithondekerwo recycling plant takataka ithio ciehererie muingi githina. No na kuri oro uguo riri tirio igeria ria mbere ria kugeria guthugunda mubango uyu. Thirikari ya gavana wa mbere wa Nairobi Evans Kidero ni ambiriirie mubango o ta uyu uria wacokire kuringa ihiga na gutiga aikari acio makuite ngoro. Mubango ucio waremire ni undu wa ungumania na andu kwiyetherera ithuĩ uria tui ona kiganda kiu kingire guku koro twari ni twetikirire guthie na mbere na mutaratara uria wabangitwo. The reason this is difficult is that we have not regarded this as an essential service, which it is. Waste management, solid waste management must be considered an essential service, and the level of investment requires that. Ino ne dahavu iha no kumanejo ta maneji turagire kumanejo egi manejo ni utonga mutheri ha. Mubango uyu utanyitwo ungithundurwo ni ukurehe mieke ya mawira 3,000 na mbeca cia kwambiriria igitanywo ire ciringi milioni 100. Turenda kiganda kiu gikorwo kirugamite in 24 months tondu mugunda twinaguo takataka twinayo anake twinayo bei njethu ya kurogota takataka gutire kindu gingiturugamia ithui na turauga andu mamenye takataka ni biashara. Kwaja mundu ucio mwitaga street family kana shokora ucio no gukorwo uri mundu mutongu tondu niwe turenda kwandika wira wa mbere na tukuhe priority arogotage takataka akenderia mundu wa lori na ngiago kana lori yake agikinya kuria kiganda-ini akarihwo na anake aria marutaga wira wa scavenging kuria Dandora mandikwo factory-ini iyo. Factory iyo ikwandika andu 3,000. Maitho mothe riu megukorwo mangetheire nyumba ino kuona kana thirikari ya Nairobi rita riri ni gukorwo ikigacirithia mubango uyu nigetha gutigirira atu andu aria maikaraga Dandora ni matiga kunyaririka ni undu wa kiara giki. Ngiripotera Kameme TV, njitagwo Ndungu wa Mburu.